Anthony Muya wa mĩaka 72 akinyĩtio igoti-inĩ rĩa Naivasha na kũhingũrĩrwo thitango ya gũbanga kũũraga andũ a bamĩrĩ yake makĩnyitanĩra na mwarĩ, na nĩ thutha wa mwarĩ ũyũ mathitangĩtwo nake gũtuĩka nĩ endeirie mũrũ wa nyina mburoti mwena wa Moro, no thutha ũcio makĩgĩa na ngucanio ĩmĩgiĩ, na mũthuri ũcio hau nĩho aratuĩka mabangire kũũraga andũ arĩa manyitaga mũriũ mbaru. Andũ arĩa me involved cira-inĩ ũyũ nĩ andũ a bamĩrĩ ĩmwe, hena baba na hena ciana na hena arĩa mabatiĩ gũkorwo mathitĩtwo no matirĩ bũrũri-inĩ, no marethwo nĩ thigari, na tũkwĩhoka nĩ cigũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wao. Njama ya kũũraga andũ acio a bamĩrĩ arĩa nĩ hamwe na mũrũ na nyina yathatire thutha wa ekwĩrwo arĩa marĩhĩtwo kũmoraga gwĩcũrania thutha wa kũrĩhwo ciringi mirioni 1.7 na magĩtua matua ma kumbũrĩra arĩa matũmĩtwo morage, na hau nĩho maribotire ndeto ĩno na ĩkĩoererwo nĩ borithi mwena wa Naivasha, na mũthia mũthuri ũyũ arakinyio igoti-inĩ na kũhingũrĩrwo thitango, ta ũrĩa Mbũgua Macharia ũrĩa nĩ wa mwena ũrĩa wabangĩtwo kũũragithio aratarĩria. Cira ũyũ ũkoretwo ho kuma early this year, na harĩa tũkinyĩte ũmũthĩ tũgũkĩte igoti-inĩ cira ũgwetwo nĩguo tũmenye kana andũ othe nĩ manengeretwo maratathi marĩa mũtongoria wa cira arenda kũhũthĩra thĩinĩ wa cira ũyũ, no nĩ twakora hena ihoya rĩkĩrĩtwo igoti-inĩ rĩa kũũria thitango iria cigũmĩire mũthitango wa kerĩ kweherio. Edwin Njagi ũrĩa nĩ wakiri wa mwena wa athitangwo arĩa nĩ mũthuri na mwarĩ akiuga ngucanio ya mburoti ĩrĩa mũirĩtu ũyũ mendanĩirie na mũrũ wa nyina me mwena wa Amerika nĩ werehete ngucanio ĩno yothe, na kuga cira ũyũ ũkĩambĩrĩria nĩ eharĩirie gũtetera ayerĩ. Nĩ tũgweterera nginyagia tũcire na tũrute wĩra ũrĩa wĩho, prosecution ĩrute wĩra wao na tũrute wĩra witũ tona ũgũthiĩ. Nĩ cira ũratuĩka ũrehete ngayũkano gatagatĩ ka amemba bamĩrĩ ĩno, kuona athitangani na athitangwo nĩ arĩ na ariũ a nyina ũndũ ũmwe na aciari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.